nikio hanaga no mutumia thina wake nati ona ndiroi yes ucio ni muthuri hitho nyingi muno at the same time kaura ngati no muthuri responsible tondu ndatiganirie family yake no da imagine ule mutumia araigua ruru araigua kumenya ati muthuri atwire support family igiri na nderagwo riu challenge ni riri mundu uyu uri gwikara nake nyumba riu ndungimenya kana no hena family kangi riu haha gagatatu no ko erikatajire ku make demands no ko gagatatu no gwatijie ku make demands no gakiuga atiriri tondu muthuri uyu tikuma kindu kiria kiabata tetele kumara umaja ni utake responsibility na riu weta mutumia tondu umenyete uguo ri number 1 mwikethera mutu na muthuri ucio wambe umenye agire gukwira niki tondu I'm very sure aikore muthuri wikaga maundu macio ri ni mundu labda ungiaria uma na nduga confront na bara tondu it will not change anything it will not change anything kwa jiri negene tuo cenjia anything in fact I called area ndetwe no ri mundu uri ni gukira zaidi I'm looking at it na ni gukira zaidi no njuge atiriri wita mutumia ri no mwaka ucarie kihonia kia ngoro tondu ruo ruria o realize ati ni family igiriri that is too heavy for you hani haria mundu ambao kuga Kenya ona nyambe ndite keheri kahinda kanini jarie uhonio wa ngoro yakwa njoke njikare na muthuri ya ndaririe niki wagire kunjira niki maundu ma mothe thikiria reason ciake no njuge gikiti gitumi enough ya kuga ati ni mwatigana aikorwo ndarauma nja na atumia aya Pastor Jenny ni gona niguo uguo pastor iga niguo kuhana no gacoka ngongerera atiriri ni ndi mutumia ru ngimwira atiriri ni ngwenda guthi kumenya ciana ici ni ngwenda gucimenya na structure ĩrĩa marĩhagĩrwo na ofisi no rihaga niki nyumba fees gera mwana tondu na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ ndũgũ ĩno nĩ ĩkĩrĩte hau hihi rĩ he mũthuri ũyũ rĩ nĩ mũtumia ũngĩ ahikirie akĩhikĩrĩria yangĩ tondu wa gũkorwo na shopping nĩwe wĩkaga koguo mũtumia no muohere ũkiuge atĩrĩ ekĩkĩte mbere yo no hena guo rwa kwaga kwĩrwo however ningĩ nĩ ngwenda kũmenya ciana ici runa menya mbeca irio thukumaga na nĩ ndĩrĩtũmaga macukuru-inĩ ndĩ mũtumia wĩ mũtumia ruo ya charge tondu waku ya charge yaku rĩ mũthuri ũyũ hikunũkũ magĩthi visiting day marĩonanagira naya na mbe mũno kwenda ku establish kana ndũgũ nĩ yathirire kana ũndũ ũrathi na mbere kinya rĩu tondũ ndũgũ no ĩrathi na mbere na atumia acio rĩ kĩhiko gĩaku nĩ kĩenyenyu biũ no ĩkorwo ndũgũ ĩrĩa ona korwo nĩ atwaretwo igoti-inĩ tondu he mbeca iria gwatuĩkĩte nĩrĩrehaga na mbeca ici nĩaragĩte gũtwara ũndũ ũgacoka igoti-inĩ ũngĩona magĩkinya igoti-inĩ hihi nĩ kuonania aya ũyũ nĩ mũndũ ũtindĩkĩtwo tu nĩ igoti na igoti rĩambaga gũthiĩ kũrora ciana tondu atumia by the way ũngĩthiĩ igoti-inĩ maũndũ ma ciana atumia mambaga wewe mũthuri mostly igoti riroraga mwena wa mutumia na wa mwana niguo ukerwo mwana uyu nenda gwa guikara na nenda gya kuria meragwo metagio nginya toys kaigwa muthuri arero ati mwana ne ahuthagira toy he mutumia uretagia toys cia mwana nginya mwana enda atari muciare ukarigwo ka mwana tukari tukumerio ka tukumerio twarithagirie nda tondu toys iretio ati mwana enda I think still system itu ni turi bata kumirona tondu imagine mutumia agie ciana na athuri atatu for example na othe ni maretio rent ni atonga o mwana akomboreirwo nyumba yake ni atonga no mwaka akarwo atiriri no menya ona mutumia na responsibility ya kũrĩ ciana na akarorwo nake ability yake ikinyite handũ haigana atĩa then hukahangirwo atiriri ciana ici rĩ mabataro mao maya then makaheo an equal share tuge for example mabataro ma 20 muthuri ni akirwa rutwe 10,000 others kuga muthuri ucio angaruta 20 acoke arihe nyumba tariwe no ariha nyumba na mutumia utiati we agikota ina ciana icio ndagikara nyumba no ikare nyumba koguo ngona atiriri no muthuri no atindikitwo no muthuri utathoma na geke tondu na case number 1 ena case number 2 nä korwo nä må tumia å mwe na hiä kä a må tumia ake nä ndagä na ndå gå na ng'anie na ndä må casteinaga ena må tumia number 1 ena må tumia number 2 reke njuge atä rä rä nä bwana Gatonye research itå ä kage onanagia atä rä rä athuri aingä marakua nä mä rimå ä no ya meciria ta cukari blood pressure makanyita dementia kinya kå riganä rwo nä å ndå wa stress nä maå ndå marä a me hitho-inä
nĩ maũndũ marĩa me hitho-inĩ by the way kĩrĩa kĩrarĩ athuri aingĩ nĩ maũndũ marĩa me hitho-inĩ ona nĩ tuge ona hiyo na ti ahiki hihi ena gaburoti handũ nĩ etiga mũtikanamenya you know maũndũ ma hitho-inĩ na kĩo njuga atĩrĩ kĩhiko rĩ kĩagĩrĩirwo gũtuĩka open. Yes. Na mũtumia ũyũ rĩ tondũ nĩ ũrahotire kũmenya rĩ nĩ etiga gũtuĩka number 3 statistics ĩtĩkia rĩu atĩrĩ nĩ gwaka kĩhiko na mũndũ ũyũ na maũndũ mothe ũmũrĩa wĩitũrũre haha. Yes. Ni twanjie kuma haha o ne muthingi mweru ndigwiciria muthuri no arege. All right, ke tuthie handu hangi na ne tukaba gutithio ro hanini no tondu ekete maundu maya tahikanitie you know we were at one time igiuga young and stupid ogakorwo he ũrimũ tu ũrimũ meja mũndũ amenyaga baada ya ene ũkarigwo rĩu ndekago nĩ kĩũrimũ ũyũ wanyumĩte nako but then the consequences are real amakothi na bena cio anyway sawa nĩtũgũtithia tũthiĩ na mbere na Pastor Jane na Pastor Julius ndĩrenda gũcoka gũkũ gwa Super 5 nĩndakwĩra Super 5 nĩrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca barivari thutha wa ndagĩka 10 nĩguo makorwo magĩka draw na thutha wa ndagĩka icio 10 we no wĩkorwo wĩhotanĩire nginyagia ciringi 200,000 ndeto njega makĩria nĩ atĩ wathaka Super 5 coke wage kũhotana we nĩ ũrekĩrwo thĩinĩ wa draw iria igũtinda irũmĩrĩire mũthenya mũgima na mbeo yaku ĩtinde ĩgĩcokio thĩinĩ wa draw ĩcokio thĩinĩ wa draw ĩcokio thĩinĩ wa draw na gaka nĩ kaũndũ karakuongerera mĩeke yaku ya ũhotani wathaka na namba ciaku ithano wĩna mĩeke ya kwĩhotanĩra tondũ ũngĩringithania namba 4 warigithania ciothe ithano nĩ sawa warigithania 4 we nĩ ũkũhũrĩrwo maita 3 no sawa warigithania 2 oho hau no harĩ kĩndũ kĩrĩa ũkũhũrĩrwo maita na gũthaka Super 5 wacagũra namba ici ciaku ithano cia mũnyaka ũgũthiĩ harĩa ha M-Pesa wĩkĩre 29955 account name wĩkĩre namba icio ithano ciaku cia mũnyaka rũmania na kiugo kameme na ũrathaka na ciringi kuma 20 nginyagia ciringi 1,000 tũgĩcoka nĩ tũkwĩra ũhoro wa Petans Kenya. Huyu ndio thukuru ũrĩa ũtongoretie gũka nĩ ũbundithania wa ũtereba Kenya handũ ya Arũma thukuru wĩna experience ya mĩaka mĩingĩ mathomithĩtie mamirioni ma Kenya rĩu aya amwe magatuĩka private drivers PSV drivers angĩ magatuĩka nĩ executive drivers aya nĩ makwaga atongoria na ũtereba gwa Petans ti kothi ya kawaida gũkũ nĩ ũgũkora andũ mena ũmenyo no gathomithio wega ũtegũkũmwo nĩ instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA ũgacoka ũgathomithio unique skills ta defensive driving first aid training basic mechanical anti-carjacking techniques vehicle maintenance road courtesy ũgagĩtuĩka ndereba wĩna itĩo barabara-inĩ na maũndũ mangĩ ta macio aya nĩ mahetwo ngerenwa nyingĩ ngĩũka nĩ gũkwĩra ngerenwa ici mahetwo nĩ irĩkũ no mũno makĩria we wathoma gũkũ no ũkuma na indo ingĩ o toguo ndagweta to ũtereba tu ũngĩenda kwĩyandĩkithia hena njĩra ya kwĩyandĩkithia ya Petans Digital Enrollment Platform no ũrahihinya *483*4# mena honge Gĩthũrai Zimmerman Kawe Santon Mwĩkiro Araka Mathare Huruma Buruburu na kũngĩ kũingĩ no ũngĩenda kũmakinyĩra namba ya thimũ nĩ 0721328383 tũcokererie na SMS na Pastor Jane na Pastor Julius mutumia wakwa ndikiuga nĩ mũru no akĩaria maita maingĩ wĩiguaga ciugo iria aragia tarĩ ciugo cia kuonania mũndũ wĩna machungu na athuri aigaga athuri nĩ gĩko athuri nĩ nyamũ ĩrĩa ĩkũgaga ya mũciĩ athuri nĩ gĩko athuri nĩ nyamũ ya gũkũga agacoka koiga mũndũrũme ndangĩtũma njage toro arũme nĩ burĩ maũndũ ta macio na koiga acio macio mothe nĩ mathuri agacoka akongerera o tiga ithe koiga for example iga ngui nĩ ngui kwĩragwo tarĩga arũme nĩ ngui akoiga o tiga baba rĩu koguo nginya mũthuri na mũthuri no wagaitharĩ ekũu thĩinĩ by the way moya agathi na mbere koiga ndĩmũragia kayatetwo nĩ mũndũ mbere tũkĩoyana akoiga aca na koiga nĩ ũrĩa onete ũhoro wa arũme na nĩ anjĩraga atĩ onawe niĩ ndũngĩngia goya koria kĩũria rĩu ũyũ ũrĩ wake atĩa nĩ kaba ndĩmunye tene nĩ tene kana haha hena future hena kĩndũ mutumia no mũhaka akorwo he kĩndũ gĩgwĩtwo trauma na counseling language tũmĩta trauma he gathĩ ndagereire maũndũ nĩ maingĩ mangĩtũma namba ĩmwe hihi nĩ arĩpĩtwo mũnyinyi nĩ mũthuri tondũ andũ a rape nĩ acio matũragia marakara maingĩ mũno na mũndũ othe wetwo mũthuri kana akorwo hihi he kĩndũ gĩekĩkire he mũndũ endete
na tondu igatithe koguo ithe esawa hihe mundu endete na kirekio kana undu ta ucio no muno ri kindu iki kiumite na ureri-ini childhood no mwaka kohe undu agereire na ndingiuga ni guteo ni mundu tondu ko ni guteo bwana Gatonye ri ni onire mundu wa kumwenda na akimuhikia koguo ni gia na healing ni tondu ni ona mundu wa kumwenda muno gaka ni kaundu gekikire ekaritu kanini no ria ngiteithika ri ona tiga kumuthie na kifua mukinyo kahora muthenya umwe ri umwaririe wega ri mwire nyina wang'ania kari kigwekikire na ni muthuri uriku ucio wa guturire uguo kana niki ekire niguo gakinya handu ha kugia na guo ruingi uguo tondu maundu maya kaingi makome ga trauma mundu munyinyi na kaingi ni kaundu ka associated na either attempted rape kana rape. Okay. Koguo mukiririe ona igua athuri ni waga ithari akamba agikiriria ni amukanie ni amukanie ni atige kuguma athuri ni ndarega no mehe mundu tondu ri ndi uretwo orerwo athuri othe ni nguire ina tha wanjire he kindu ona we ndwakirumirwo hau warumirwo hau in fact ukigwa ni arakurumira hau tondu kora igatiga we na baba hena kaundu koguo rumeirwo hau koguo he andu mundu akinya ukigatiriri undu ni ndaregana naguo ndukundikanya mweyo either unjire thina wiha kana no nie kunjikia group-ini ya athuri othe ri I will not accept tondu nawe no uraturirwo hau eta muthuri na ni urakinya hau na no kohe maundu ragirio kona atiriri ndagu trust na hagikinya handu heka undu ngika wiigwe riu ni alipuka tondu no koni aririkana kiruta kiu pastor jini aragweta kia happenite ko ni ngiuga number 1 wambe urege gwikorwo wi category niyo number 2 okimwira atiriri you need to heal he undu urenda kuhona na ni possible agire moko hirugurira ngorori then ni wega gucaria counselor ageria nake ahote kuhiguka ngoro tondu o ni mundu ina ironda kucio kiragia muthuri uyu ni guthindakiro ni ona ndo ngengia no mutumia ne kwaja neti uco akuguma athuri anyway ona kuma itha athuri kana ri ta imagine kowe na kana gaka he karaihu akiuga rume ni kanyamu kau gakogaga niko rumo no kwaja kau no anyita no kabaitwo nugo otire nyamo njaga no niguo kau niko kau tikega niko riu njugi atiriri namba imwe kuruma na gutiagio ni gutororitwo muthuri ndagetikire irumi gwake tondu kanua kau gutindira kiaria uruge muthuri ni authority aige ni ukono wahatirwe ni ndiredi guteithia ndiredi gukurihira counseling no kanua gaku ati gucoka guitaitika uguo number 2 na tuthireti tuure no itotwega atwe ndungimakia uo ni kuga atia ugika atia kahe kiundu twiri ovangite to mundu no akorwo hionire kiugue munyinyi no rukiugu gikarutwo na mundu umwe koguo ni wega muthuri o responsibility ya mutumia ahone no amugirie kurumanaga agakirumana niki athuri matakiri ngui tutire ngui acha twalega alright tugutithia tuthomera mohoro irumiria njuruvio ni njiguaga nuko na kiu kia ngui kiu ni kiu na kiondo kiondo kwito kiondo na kiondo kia nyeni niona ndigo kiene kingi twahuragwo ni cucu kiondo ni kiuru muno na kirimu ti kindu ithu twahuragwo rumigire ngui na ngoma muthuri wakwa kwa kirimu kirimu ana kirimu tokea kirimu ti kiega no kiondo ni kiuru kiondo kaba kiondo handu ha kirimu kiondo kiondo ti kiega ukora mutumia akwa ikarite atumia athia kimera ndahikirio ni kirimu asi ugoge vie muno amanya kiondo at least kiondo kwa jahe marito mahothagira na atumia kudunisha mundurume kinothi na kiuria kingi ati wewe mundurume namba cigana no guti wega atumia ne meruta kuhe arume gitio that is a must manyo gitwo tothi meci igikarugama ri na tothi tudaikire ni tothi ona kurumana na hitho ne guthire baithe kurumana kugutinda andu kaigwa ati mundu aina rwimbo wa gucinura muthuri kana gucinura mutumia irumisho ni cithire tondu tigwa koraka keiko ameona kiondo akire kinyamo uguo gitena ndo gikuaga indo cia vali otho ni ndimurata ko itagwo kiondo moyai riu ni riagutua ni mamu ni ritwa riake riu ni ritwa riake no riu ni ndagitwo kiondo ni uwe kiondo kirege ndio imagine kiondo gozo ka imagine kiondo kyanyu yatwikite ngana ngo gikiurire
kiondo na ikonia kiondo na ikonia njiriega we no ndona kiondo anga nikiendetwo muno nikia valuable kiondo ni irengere ya mundu alitoma mwene mathire anyway kethobe tukinyia au tuguthie na mbere thutha moro ma thaa 3 tugukinya irakinya na wewe ukoretwo na thina wa kuriha thitima